Karibu sana mwiroreri wa YouTube channel ya Menya Leo. Karibu sana. Wewe mwenyeti ogeni. Tukuarĩrie, tukumĩrĩrie na makĩria mothe twĩkĩre hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda kwarĩria mũndũrũme, the man. My message today is for all the men. Agorwe mũndũrũme handũ hothe ũrĩ, regardless of your age, this message is yours. Wona message ĩno ĩra mũndũrũme ũngĩ wothe, kahĩ, mũthuri, mũndũ mũkũrũ, athiĩ subscribe na ĩrorere, because mũndũrũme nĩwe Ngai atigĩire maũndũ maingĩ. Kĩrĩa gĩothe kĩhĩtanu thaa ici, whether it is in the family, in the community, in the country, worldwide, maũndũ macio mothe mahĩtanĩte nĩ tondũ mũndũrũme nĩ akomete wĩra-inĩ wake kana ndarĩ amenya. Mũndũ wĩtagwo Martin Luther King nĩ oigire hĩndĩ ĩmwe, our lives begin to end or to die the moment we go silent of the things that matter. Na nĩ kũrĩ na maũndũ marabatara kwario, kwĩ maũndũ marabatara gũkirwo, kwĩ maũndũ marabatara mũndũrũme erwo nĩgetha emenye. In my view, the modern man kana mũndũrũme ũrĩa wĩkuo thaa ici, a good percentage of us, sorry to say this, we are thinking and making our judgments below the belt. When you see a nice lady, you don't even think that you're not supposed to have that woman because you cannot have all the women. But tutengeranĩtie na atumia othe, ũrakoma na ũyũ, ũgakoma na ũcio, ũgakoma na ũrĩa, including in our very own homes. Mũthuri arauma kwĩ mũtumia, agathiĩ kwĩ mũirĩtu wa wĩra, agathiĩ kwĩ mwana wake. So there is something to be said, and this is a time. Karibu sana, listen and later utaineke and change your ways. Karibu sana. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel, 2 Samuel chapter 11 verse 1 to 5. Nĩ harĩ mũndũrũme ũmwe haha wĩna mũtugo wĩkuo thaa ici wa kwĩrorera pornography. This man was a man of God. He's called David. Na thĩinĩ wa Samuel wa kerĩ 11, the Bible says, wacha nisome ya Kiingereza. It happened in the spring of the year, at the time when kings go out to battle, that David sent Joab and his servants with him and all Israel, and they destroyed the people of Ammon and besieged Rabbah, but David remained at Jerusalem. David was at home. Daudi arĩ mũciĩ, ndathiĩte mbara, agĩtũmana tũrĩa kuonekete arũme maratigwo mũciĩ, wĩra waku no remote, wĩra waku nĩ kuma YouTube channel na ũgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, wĩra waku nĩ kwĩrorera mũirĩtu ũrĩa akĩruta wĩra wake. You are supposed to be somewhere fighting and battling ũgĩethera family yaku, but you are at home. This is what followed, and this is what we follow. Waga kuma nyũmba mũthuri, onakorwo wagĩtũrenchirwo, onakorwo gũtirĩ wĩra, there is something you can do. No, you can do any job, provided nĩrakũhe kĩndũ as you wait for that dream job. Now, it happened, verse 2 inasema hivi, then it happened one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. So David sent and inquired about the woman, and someone said, is this not Bathsheba, the daughter of Uriah, the wife of Uriah the Hittite? Then David sent messengers and took her, and she came to him and lay with her, for she was cleansed from her impurity. And
she returned to her house, and the woman conceived. So he sent and told David that I am with that child. I want to speak of 3 enemies of a man. Bila kwa horo wa tho ithatu cia mũndũrũme. Any man has 3 main enemies. Nĩ nyingĩ no nĩ gwĩra kwa horo wa tho ithatu cia mũndũrũme. And the most funny thing nĩ atĩ mũndũrũme eciragia maũndũ indo ici cia ithatu nĩcio arata ake agĩtĩkia mbere. These 3 things ciĩtĩte the 3 W's or the 3 G's. The number 1 W is women. The number 2 W is wealth. And the number 3 W is worship. If you use the 3 G's, the first G stands for girls and glory and gold. Maũndũ macio marĩ matatũ nĩ thũ ya mũndũrũme. No gũtirĩ mũndũrũme ũtamendete, ona nĩ ndĩmendete na ndĩmacaragia, no rĩrĩa twamanyita nĩ tũrigagwo nĩ kũmahũthĩra. Karibu sana, reke go guide through the 3 steps nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka mũndũrũme. Rĩrĩa Daudi onire mũtumia ũyũ nĩ ariganĩirwo nĩ ũndũ wa bata mũno gwenda ũnyite mũndũrũme na ũthĩkanage. Always remember this word. It is in the book of Ecclesiastes 2:14. And the Bible says the wise man's eyes are in his head. Atĩ maitho ma mũndũ mũũgĩ kana mũndũ mũbarĩrĩri marĩ mũtwe-inĩ wake. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Onaga na maitho maya na akona na mahakiri. Ũguo nĩ kuuga onaga na ageciria. Ona mũirĩtu mũthaka nĩ onaga na ageciria akamenya ũcio no korwo nĩ mũtumia wa mũndũ handũ, ũcio no korwo nĩ mwana wa mũndũ handũ, na koguo ti kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo o ũrĩa ingĩciria. No thikũ ici nĩ kuonekete arũme ta mareka ta Daudi. The moment wona mũtumia either ekĩrĩte miniskirt no ona magũrũ no ona handũ hau hangĩ, the moment wona ũguo your thinking capacity ĩkoima from your brain ĩgoka down below to the belt. Na nĩkĩo kwĩna macases maingĩ ũguo marĩ tondũ tiramba gwĩciria before we act. The eyes of a wise man are in his head. Ngai atũheire maitho maya nĩkĩ? Nĩgetha tuonage indo ciothe. Ũgakĩona mũndũ ũcio wona akona kĩndũ kĩu wona. No nĩ harĩ maitho ma kerĩ mũndũ wothe abatiĩ gũkorwo namo. Wona ũgeciria ũka-reflect, ũgatua cira mwega, ũkamenya ũyũ nĩ mwana wakwa ndabatiĩ kwĩrwona, ũyũ nĩ mwana wakwa ndabatiĩ gũkomwo nake, ũyũ nĩ mũtumia wa brother ndabatiĩ gwĩkwo ũndũ mũũru, ũyũ nĩ maitũ ndabatiĩ kwĩrwona. Ũkona no ũgacoka ũkorwo na meciria marĩa me hakiri-inĩ ciaku ũgeciria. No thikũ ici mũndũrũme ũrĩa wĩkuo nĩ agĩte na thĩna nĩ tondũ ona nĩ arariganĩrwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa kerĩ rĩa kũmenya nĩ gĩkĩru ona. Na rĩrĩa Daudi ekorire hau akĩona mũtumia methambaga akĩriganĩrwo atĩ ũyũ nĩ mũtumia wa ng'ania, o ũrĩa thikũ ici andũ marariganĩrwo ũcio nĩ mũtumia wa njoroge, ũcio nĩ mũtumia wa mwangi, ũcio nĩ mũtumia wa my brother, ũcio nĩ my sister, ũcio ndibatiĩ nĩ gwĩka nake ũndũ ũngĩ ũru ũkĩrĩtie ũyũ. Daudi nĩ ekorire hau na agĩtũmana na kĩo mũtumia ũcio nĩ arehwo, na mũtumia ũcio arehwo Daudi akĩingĩra thĩinĩ wa gĩko kĩu kĩngĩ agĩkoma nake. Mathĩna ma Daudi mambĩrĩria hau nĩ mamũreheire mathĩna mau maingĩ mũno, no nĩ kiugo igũrũ mũtumia. Daudi nĩ ekorire ũthamaki wake watũranĩtio nĩ mũndũ wetagwo Abisamu nĩ tondũ tu wa gĩko kĩu ekire. Daudi nĩ ekorire thĩinĩ wa bamĩrĩ yake mũndũ ũmwe wake agĩkoma na mũirĩtu wake. So Daudi akĩhingũrĩra mehia matarĩ ho mĩrango thĩinĩ wa bamĩrĩ yake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mehia maingĩ mũno tũhingũrĩire mĩrango arũme thĩinĩ wa nyũmba citũ. Rĩrĩa mũthuri aumagara na nja athiĩ kwa mpango wa kando na watiga mũtumia waku hau, you have created a loophole, kana nĩ wathogotha irima thĩinĩ wa nyũmba yaku
na nore mutumia aku akaumirira athi ageke ugo weka netago thĩinĩ wa nyũmba yaku na hau thutha ũkenja irima ciana ciaku no ikoimirira mutumia aku no akaumirira na maũndũ maku magathũkĩra koguo mũndũ nĩndĩrakwĩra atĩ before you act, think. Before you act on anything that you see, think. Nĩ tondũ wa maumĩrĩra macio wĩ ũrĩa ũndũ ũyũ gwĩka maumĩrĩra maguo mangĩkorwo marĩ marĩkũ ndaurĩria kũria handũ horu mũno nĩ tondũ ĩkĩ handũ akinyĩrĩirwo nginya akĩra Ngai njiguĩra tha Ngai akĩmwĩra ũcagũre ũmwe thĩinĩ wa maũndũ matatũ akĩrwo mĩeri ĩtatũ ũteng'eragio nĩ thũ kana rũhiũ rwa njora kana kũgĩa na ng'aragu agĩcagũra ng'aragu maandĩko maugĩte andũ 70 magĩkua nĩ tondũ wa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ makuo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ tondũ wa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe ndĩrarĩ ũhoro wa mũthuri ona atumia no ndĩmarĩria but the key person ũrĩa ũrehaga change thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mũthuri nĩwe ugaga ciana ciakwa igatuĩka kĩna na kĩrathimo kĩa mũthuri nĩ very special na nĩ very unique mũthuri angĩrathima mwana gũtuĩkagĩria mwana ũcio atuĩke ũndũ ũcio mutumia ndikoragwo kĩmũhũthia ndikwenda kũmwĩra tondũ ndĩ na ũmwe na ndĩ mwana wa mũtumia no nĩ harĩ